Gukinyeria mwaka wa 2017 andu milioni 840 nio matakinyirirwo ni hinya wa thitima thi yothe. Namba-ini ino milioni 18 ao ni kuma bururi wa Kenya. No kuringana na riboti ya bengi ya thi igie makinya maria makinyukitio gukinyiria andu hinya uria tuhuthagira thi yothe, bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria matacoketie makinya manene makiria hari gukinyiria Kenya hinya wa thitima kuma mwaka wa 2010. O mwaka kuringana na riboti ino, Akenya gicunjĩ gĩa 3% ni makinyagirwo ni thitima. Riboti-inĩ ino ningĩ ironania Akenya matanyihĩire milioni 40 matirĩ na hinya wa kĩrĩu wa kũhũthĩra kũruga, na koguo aingĩ mahũthagĩra ngũ ũrugi-inĩ. Andũ matanyihĩire bilioni 2 makĩrĩkana matigakorwo makinyĩirwo nĩ njĩra cia kĩrĩu cia kũhũthĩra kũruga gũgĩkinyeria mwaka wa 2030. Mamwe ma maũndũ maria marerĩkana gũkururia ũkinyanĩria wa hinya mũtheru wa kũruga nĩ kwaga mawatho ma gũteithĩrĩria gũkinyanĩria hinya ũyũ, thirikari kwaga kũheana kĩgĩna kĩiganu gĩa gũteithĩrĩria mũbango ũyũ, o hamwe na kwaga ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi citarĩ cia gĩthirikari gũkinyanĩria mũbango ũyũ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.